Thibitari-inĩ wa St Joseph nĩ kwa arutwo 69 arĩa magurarĩte maguthũkĩtio thutha wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi. 61 ao makĩrekererio gũkũ 8 magĩkoma thutha wa kuoneka mena nguraro njũru cia kunĩka, amwe makĩũra na angĩ kũrũga kuma ngoroba makĩũrĩra mwaki. We received a maximum of 69 students, sustained different levels of injuries, most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, a few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries, and some first-degree burns. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Mũgwanja ao nĩ mombũkĩtio na ndege kuma mwena ũcio na kũrehwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mamũkĩre motungata ma ũrigiti makĩria, gũkũ amwe wao aciari makĩhoya mamũtware thibitarĩ ũngĩ. Was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays, and be able to triage them into appropriate level of emergencies. No na kũhana ũguo, arutwo arĩa monekete gũkorwo na nguraro njũru ciumanĩte na kunĩka ciĩga itiganĩte, angĩ nĩ ũndũ wa gũkinyangwo, arĩa angĩ makĩũra, nguraro imwe igĩcũngĩrĩria amwe magĩe na nguraro cia mũnyiginyigi. The injuries range from joint fractures, we have long bone fractures, and we highly suspect at least 7 of them might have sustained spinal injuries, which are yet to be confirmed by MRIs. And one of them has an inhalational burns injury. We managed to stabilize all of them. At the moment, we've managed to airlift all of them. 7 of them, we've been airlifted them to Kenyatta. And one of them, the parent decided to refer to the private hospital of choice. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.